Ina aruta wira ndorekite ekite. Akauga Ngai agocwo. Mwana uyu Ngai akumio. Arithitwo mwana ule Jesu arogocwo. Niki amangura handi mbere ya Ngai. Ninyonete Ngai kuma ndenjithia pastor. Wangana nguri arutire hitho. Ni arutire kanja wikunia na marari maundu ma kuithirira Wangana. Ate kuma ndenjithia pastor. Na pastor rero ni mwenjeri. Auritwo njoro ndani hana iembe. Ana iembe ria mumba. Ritari riru. Njoro ndani arathoka wanjithirie mu. Akajothi kare renjeru ndikauka mbiga tira raidi. Kigatiri ora gacati kala ri karagire kuigana itha Jodi. Reke ngwire. Riu ndakiruta wira tondu ya bara ndekwira mutumia atiri ni he maundu njikana ndangionania no riu ri shati cira mwanake nduke moyo waciragire ndumuruta gwa Kenya Park otamui yandikirwo Kenya Park mwanake wakwa na nayaguritheta aragurira ithe shati igiri na riu ri ndwakimea itha wa cira nake yakiongereire kiro ndona negere uyu mutunona kuri urakinya magananga maigana ma ru ngoro cia ruta rutha ici ihohetio wihana spinach rageria kumira balance fiwe agakuroraga uguo riu wauga haleluya Elisa ndakiwa ndi ciana Usuka goro hau ati era ugu kuna muhundu ti batumi baria makirokagira ruciri ria uje Lui ukoraga ahujingira aria marasavu kigongona inde pakona bara tondu wa mbere ni athia akimuhunjia maya akimwikira tumaundu akibatu maundu riu akira ucio mari ndio ndikani kuhuita kana nde nayo egate ndio cio kirwo kuga kune ngari ya mutungatiri kai gukire ihuria ruhuho Buku ni ereka gitu beri aru godo uyu ri ni makoma nake ni korohe andu ungiri sign kono wa kuri sign no digeriza dia vya kateta no mithiru ni tofara bara irio tunganite nacio nimepitia vitaka tari ndoka guku kwa page no ni ngenaga ni page ro ni thondekete ngatuika prophet Peter na ngagi aritwa rega no ru maundu maringi ni makurumio ndoka na kamufuto gaterukite haha matikiuge umuthi mauge ndiki habo beginning kanitha ina ashirika andu 10 na maye kahoro ga gukombora agithagia ashirika othe ngina amerage mwari wa ithe witu Ngai arogoco no kwagia na gitungano kia indo na ndio muririaga hamwe ona ni kurugagwo kamucere na hau kamucere na twaru pastor arianagira na ashirika acio hindi muri anini na gukoragwo na wendo na ngwataniro na wendo uria wama utari wohinga atiko wendo ucio korwo wi wama na mutungati na matihagia Ngai tondu mati undu ungi moi gukenia Ngai no anyita na fellowship ni ego mukoragwo akioguo na Biblia na karamu karia gakumatia rangi ha tumandiko tutu rutikariganire ande ndingata ya Ngai hara tukoragia nake kiroko tukwarite na mwari wa ithe itu ni akuhurire thaa igiri nae kigoru nikio kiranyumirira nikio ndirathagumia na ndari thina gwikara ngina giti kia muciriko onokoro piru ni thugumire ona ri roga cuko gutomo gacuka cira ni igithuguma tondu mire kanitha ge kanini atumia ni magia twana na ihenya muno ni hai grace iciaraga uguo ashirika makoro mena twana tutatu ya guciarada wakora na twana ntatu kana tuna riu na pasa ikarira mathugumo kuria na cukari ya kubura na ndaigwa ta ya uwe akero ne karori uthugumire we karori na wacoke karori age kunyo uka ndwara tuma pasta ikarire mathugumo abira atira thina no kaka undu ka kiasi no hatikina thina no maundu no to mathugumo matikire na bara ni andora ndungatite hakarigana karanja ngamuria uthomaga kundigo kigweta makanitha mene die kigongona kiu giothe urenda ngutaithia atia I need a prayer bishop waku eku ndureke nguhe uhoro
niĩ kwĩhe ngamuria kuria tũraicunje tũthiĩ tũheane mathĩna maku kuo niĩ ngũgũteithia atĩa niĩ hoyagĩre hĩnjage ngahana thigiriri nake bishop waku no matatha na suspender ha cindwe saitani ngoma ya kagere torio iblis ngoma rikai why we ndorage we uragire kĩrĩma-inĩ never die konta acha never it's not okay for the raika ngiamuria kanitha ũcio wothe wa andũ 5,000 akĩnjĩra tutionanaga na ndarĩ amuona tondũ ahuragio guo ndagĩka thigari iria cia iramũrangĩra ena thigari maganda baya ahuragio guo marangagĩrwo nĩkĩ ngĩmũria thimũ yake ndarĩ thimũ yake acenjagia thimũ ĩcenjagio every month ndarĩ twara-inĩ ĩmwe wahũra ciothe igathiĩ mũteja ngĩmũra rĩu thio gwake ofici ũmweterere ndigũkũhoera nĩ ndakanio tie we ũrĩa nowe ũrarĩ na niĩ ndutage wĩra niĩ ngĩhinga kĩrĩma njano gĩkĩge mahĩndĩ na bishop ahana tarĩ kũrakaragatĩra kinya makĩũmbĩ tarĩ kũrĩa ngũkũ na ngataiga na kĩondo ngoma ciana kũ ici cindwe ibirisi ndũgĩtĩkĩra ũguo ngataiga na kĩondo